Ari hothe ugikorwo riri ni ikereka ria keri tabarĩra nĩ Gĩkũyũ gwathererwo kana thĩinĩ wa studio citũ tukĩrĩ na Mheshimiwa Charles Mwangi Ng'ang'a kana Icagaki One we tukĩrĩ nake rũcinĩ rwa mũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ gwathererũka ũngĩenda kwaranĩria nake nĩ ũkorwo ũgĩtũma ndũmĩrĩri yaku kwĩra 0728 Mheshimiwa Mwangi kana Icagaki One nĩ mĩaka ĩrĩ na kĩndũ rĩu kuma rĩrĩa wakorwo ũgĩthurwo nĩ mũingĩ wa kũrĩa mwena wa Icagaki na marĩ ũthurire nĩguo ũkorwo ũkĩmarutĩra wĩra gwĩciria ũngĩkorwo ndũrakĩmarutĩra wĩra rĩ no wakorwo ũgĩcemania nao kahinda kangĩ na nĩ ndĩragĩkena tondũ magĩkorwo magĩgũthura nĩguo ũkorwo ũkĩmarutĩra wĩra na he maũndũ marĩa wagĩkorirwo ũkĩmera thĩinĩ wa campaign na ũkĩmera nĩ ũkũmarutĩra wĩra hihi gwa kahinda gaka maũndũ maya tũngĩkiuga atĩ mheshimiwa nĩ akoretwo akĩhingia mamwe mamo nĩ marĩkũ? Thank you. Ũndũ wa mbere Bwana John Mo nĩguo ngwenda gũkorwo gũtarĩria wĩra wa MCA nĩguo ya MCA acagũrĩrwo maũndũ matatũ nĩguo wa mbere MCA acagũragwo athiĩ represent mũingĩ ũrĩa mũcagũrĩte na mũingĩ ũcio nĩguo kũrĩ rĩu mũingĩ wa Icagaki mũingĩ wa Icagaki ũcio nĩguo post nĩguo kwandĩka makoma kwandĩkĩte wĩra nĩguo magũcagũra ũgathiĩ kũrĩa bunge ũkama represent. Wĩra wa kerĩ wa MCA nĩ gũthondeka mawatho na kũrora mawatho ũrĩa maroka na mawatho kana mekũhingĩca Wanjikũ waku no wĩra kũrega nĩguo ta bill taweta ũcio nĩ tũkorwo tũnetwo that mandate wĩra ũrĩa tũkorwo tũnetwo nĩ bũrũri wa Kenya kana wĩra wa MCA ũkorwo wĩra wa nyamũ ĩtagwo oversight nĩ kũrora mĩtaratara ĩrĩa ĩthondeketwo mĩtaratara nĩ ĩratũmĩra mbia kũrĩa ciagĩrĩire nĩguo iyo nĩ arĩ ũndũ wa mbere oversight ningĩ cagũrũ kũrĩa wodi Icagaki nĩ rĩrĩa andũ nĩ gũthiĩ kũplay nĩ rita rĩa mbere kana rĩa mbere okay ndegete nĩ gũthiĩ kũplay roro ci ithatũ no nĩ harĩ roro ĩngĩ ya MCA ĩtakorwo ĩrĩ thĩinĩ wa ici ithatũ we wacagũrwo MCA rĩrĩa wa represent andũ acio no hote kuma na kũu nja ũthiĩ wethe ndona umarehere nĩ ũndũ wa maendeleo okay mayo no hote gũthiĩ gwetha ndona nĩguo kuma hau ũngĩthiĩ wone hena kaũndũ karahĩngĩca na kone kũrĩa county-inĩ na one karahĩngĩca kone kuma kũrĩa national parliament no hote gũthiĩ nginya national parliament no petition no nene bill kũu na no ĩgũthiĩ nĩguo nĩ kũhĩtũka kuma hau still no ume hau no thiĩ nginya senate no tware bill yaku no gwete mathuura ũhana ta mũjumbe wĩ mũjumbe wa kũrĩa wa Icagaki rĩu twarĩ ũhoro wa mũjumbe wa Icagaki nĩguo gũtirĩ handũ ũtangĩthiĩ nĩguo na ndũrĩ handũ ũkorwo na limit twanyitana nĩguo rĩu warĩkia gũcagũrwo maũndũ mamwe mothe mũndũ akorwo akĩrora roro iria tũkorwo tũnetwo ithuĩ nĩ cia kũrora mabarabara ma matũũra kũrora rĩngĩ akorwo nĩ tũdispensary twa matũũra kũrora andũ ũrĩa maraikara nĩguo na gatagatĩ-inĩ kau no njuge kuma rĩrĩa ndarĩkia gũcagũrwo ndĩreciria akorwo thĩinĩ wa kaunti ya Mũrang'a within 100 days nĩ ndahotete kũingĩrana na gavana wako nĩguo ũrĩa ngiuga ĩyo nĩ mĩeri ĩtatũ ũrĩa ngiuga nĩ my boss na njuge nĩ mũrata okay a governor who is my boss and still a friend of mine ũcio nĩ Mwangi wa Iria na ndarĩkia thutha wa mĩeri ĩtatũ ndakoretwo njagũrĩtwo gĩtĩ gĩa caucus chair na ngacoka ngacagũrwo nũgamĩrĩre Central Region thĩinĩ wa National Executive Council nĩ kuonekania nĩ wĩra ũrĩa ũkoretwo ũkĩruta nĩ kũmenyekana kana nĩkĩ gĩkĩ wekĩte kana na tuge ndio rajuga maũndũ mothe njuga atĩrĩrĩ nĩ andũ aingĩ athomu kũngĩra nĩguo no Ngai ndamunete kanya karĩkũ koguo njuga nĩ njokeria Ngai njuga nĩ favor ya Ngai that is God favor na rĩngĩ andũ arĩa manjagũrĩ mendete piũ so njuga nĩ favor ya Ngai so ndahotete kũingĩra na ngathi ngakora nginya minister wa barabara yakwa kumura kuma Icagaki kuma Maragwa gũthiĩ nginya Icagaki nĩguo yakoretwo hĩtũkĩtio tũtaingĩrĩte ithuĩ enyewe nekanenwo tenda mweri wa gatano yanenetwo mweri wa gatano May 2017 nĩ atuĩka nĩ gwĩkĩrwo rami nĩguo twarĩkia kũingĩra ndendaga kũmenya ũrĩa kũngĩthiĩ ũrĩa ingĩhota gwĩkĩrwo rami nĩguo na thutha wa gũtuĩka so much consequence ndathire nginya gĩthiĩ gĩkora mũndũ wĩtagwo Commissioner for Revenue and Occasion ngĩenda kũmenya nĩ mbia cigana cirokĩtĩtwo barabara-inĩ ndathikĩrwo ndagĩka ĩno ũguo thĩinĩ wa mĩaka ya thirikari project ĩgĩthiĩ ona yahĩtũkio nĩ thirikari ndĩthiĩ ĩkĩtwo nĩ kũgĩa na time ka implementation gũkorwo na implementation policy ĩyo yarĩ policy nĩguo nĩ implementation policy koguo nĩ gũtĩki mĩaka ĩrĩ ĩtatũ barabara yarĩ thũku mũno I manage
ndakora governor ngimha ngikora regional engineer ngimha ndakora minister na ngipri na governor akiri bakinyita bia cia Kenya Road Revenue Board cia barabara na governor kejira Isagaki nobody have ever applied talk to me the way you have been talking. No wale wa mbere na kejira Isagaki na maundu badi ya kula menyeire I'll give you a favor. Ngikiro barabara yakwa one before the 100 days ngikiro barabara yakwa kuma Isagaki nginya Maragwa Mara. Ona tone ya mbere kuma hau ngithie kibanga gwakwa gũthia gwakwa kuona sub location ithano ngona sub location ya Sama ngona ngĩtagwo Kenjũro-inĩ kũrĩa nyumĩte harĩ ngĩtagwo Mumbu harĩ ngĩtagwo Isagaki na harĩ ngĩtagwo Gĩkomora ngĩbanga wĩra wakwa kũbanga na sub location one by one kĩnjĩre sub location ya Kĩanda sub location ya Kĩanda ngĩ make sure barabara ndaje wĩkĩra quality nĩguo ngĩkĩra barabara ya mbere ĩtagwo Small Earth ngĩkĩra barabara ya kerĩ ĩtagwo ya Nikora nĩguo ngĩkĩra barabara ya gatatũ quality na barabara gũthondeka piũ na gũcirĩma barabara ya gũthiĩ kwa hakuhĩ Pioneer thukuru ngĩma ngĩthondeka ngĩthiĩte nginya kũrĩa gwĩtagwo Sabbatical kwa Catholic juzi ngĩthondeka oku kwao ndathondeka ngĩ ya kuma Bombo gũthiĩ nginya kũnyita kuma Bombo gũthiĩ nginya handũ hetagwo Kĩgoro nĩguo icio nĩ barabara ndĩkĩtie gũthondeka kuma hau ngĩũka mũno wa Isagaki wa Kenjũro-inĩ sub location nginyita barabara yarĩ thũku mũno ya kuma handũ hetagwo MW kũmĩtwara nginya Oikũyũ twanyitana nĩguo na hĩndĩ ndĩreka ũguo kũrĩ andũ angĩ mataraneo barabara amwe ma MC yakwa gwakwa aigana ũna makĩanjia gũ complain na kwanja gũ complain handũ mũndũ athiĩ atuĩke nĩ kũringaringa ngĩmenya tũkĩrana mũndũ nĩ endaga gwĩka atĩa gũthiĩ kahora kuma hau tũkĩnyitana na governor rĩngĩ tũ nĩ ũhoro wa project cia barabara ndathi ndahĩtũkia barabara ya gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Isagaki ĩgereire barabara ya Kĩrũmbũ harĩ barabara ĩngĩ ya gũthiĩ Isagaki still ĩtagwo ya Ngeni-inĩ nĩguo harĩ ĩngĩ hĩtũkĩtie ĩtagwo ya Maica Mathĩ hau gatagatĩ-inĩ ĩyo barabara nĩ cirekĩrwo quality nĩ mbĩtĩrĩirwo kuma hau ngĩthiĩ ndathi ningĩ ndakora andũ a Kera nao ndahĩtũkia barabara ya kũndũ gwĩtagwo Kĩamakũmi nĩguo hena barabara ya Gĩthũya ngĩthiĩ nginya Kwale West ciongererwo njoke thiĩ mwena ũrĩa ũngĩ hena barabara gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Mũthithi na barabara ĩngĩ ĩgũthiĩ handũ hetagwo Gĩthanja all those barabara ciothe cikorwo cigĩkĩrwo Kwale West this time nĩ ciĩtĩkĩtie kũhĩtũkio thĩna ũrĩa ngĩtũrarĩ naguo hena thĩna ũngĩ mũno twahĩtũkĩtie nginya mĩberethi na gwĩkĩrwo maĩ kũrĩa ũhoro wĩgiĩ maĩ gatagatĩ-inĩ ka maĩ makĩgĩa na ngucanio cia county na national government ithuĩ twethe nĩ maĩ maya ma kĩrĩa ma Ndaka-inĩ na to Ndaka-inĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno nĩguo ona kambuni cia maĩ kwĩ maĩ ma Ndaka-inĩ nĩ kuna kambuni cia maĩ kwĩna Mũcũacico kũrĩ ingĩ ciĩtagwo Mwasco all those groups na ingĩ ciĩtagwo citũra gĩthiĩ kũrora mathabu mao rĩ matũraga mathiĩte nginya 100 million sources nĩ kuonania mũingĩ wakwa ku Isagaki nĩ ũrathĩnĩka nĩ maĩ mũingĩ wakwa kwĩna thĩna wa maĩ kwa kahinda gaka kwa kahinda gaka no nĩũramatangĩkĩra gũtangĩka tũratangĩkĩte makĩria biũ nĩguo na gatagatĩ-inĩ kau twarĩkia kũiguithania ũguo rĩ ndeke ĩno gũtũraria twetereire tũnyitane tũmenye atĩ tũgwĩka gwakwa maĩ mena thĩna I really like admitting the truth maĩ gwakwa kwĩna thĩna no nĩũracugurikĩra maũndũ macio no nĩtũracugurika maĩ nĩguo na tũgeretie mũno tũnginya nakorwo nĩ mũndũ ũrũgamĩrĩire maĩ minister twaritie nake mũno inyuĩ ũmũthĩ tũraria nawe hena maĩ hena mbia twetereire cikorwo cikĩrigicwo nĩguo maĩ makorwo makĩingĩra he handũ ndathĩte tap maĩ mambe ndona matirĩ kũruka wega he maĩ maumĩte Kĩgumo makagera handũ hetagwo Njora ngĩmĩka arrangement na tũgĩthiĩ tũgĩtapa maĩ mau makĩanjia kũingĩra Isagaki no rĩu maĩ marĩa makorwo makĩingĩra rĩ maingĩra maĩ manini makaga kũigana rĩrĩa magĩrĩire koguo kwĩna thĩna wa maĩ mekuo no matiroka na rĩti ĩrĩa megĩrĩire koguo maroka season water magoka ũmũthĩ makena thikũ ithatũ magoka thikũ ithatũ mũndũ ekĩra itangi ũngĩakorwo wĩkĩrĩte itangi kwĩna thĩna but this is one of the priority ĩrĩa ndĩreciria ngĩya kĩnjeheria kana ngĩtuĩka nĩ ngĩrĩkia mĩaka ĩno ona ta ndeka ĩno ngĩya kĩnjeheria rĩ he karĩa gacendigĩte thĩna ũrĩa ũngĩ ndarĩ naguo na ndĩgĩthete andũ a Isagaki mangĩnjagũra no ngĩrĩ kũnina Isagaki gwakwa kũrarĩ a hub of alcoholic nĩ ũhoro wĩgiĩ njohi njohi Isagaki ĩratũrĩte ĩrĩ ngumo nĩ ma njohi Isagaki handũ hetagwo Maica Mathĩ njohi ĩtũrĩte nyuto Sang'ara ona thaa ici ĩrĩ o kuo ndeke ĩno reke ngwĩre rũgano rwakwa na nĩ ũreke niĩ ngĩthiĩ ngĩ notice
na mundu da ngeba ngituma andu ngibera tathi mundu wiririe mundu ndawika mundu upelelezi niguo ngituma group ya mbere thie njikira upelelezi niguo research ngitume ngi ya keri ngitume ya gatatu ndathi kurora resort icio ore cigona ringi na cio cirarika kaundu kamwe ati njohi ino ikuo na njohi ino kire gitumite korwo ikuo ri tondu aria maruga kunyitana ri batinyitanaga mathia mundo kana utoka 50 mundo kana ukagana kuri mundo akirira mundu ucio mothe ni kuri andu mahingurire bengi wathani wa matura wathani wa matura ukihingura bengi kundu kuri na wekiri atia kirire jegari tondu wathi wa report matire kunyitwo na wathi wa report mundu rikanagia he mundu etagwo kamite commission na wagitagwo ngata niguo ngithii complain ndamuririkana na nda complain kuri akinjira wina mai akihura thimu kiuno jo hu ni kuri gikiro jo ni athire biyo niguo ngimwira tiyo kuhenio oya kioya thigari cia gwake niguo agithii ku wende wathie kunyita njohi riku njohi iyo arige kumenyita ri ahurira ria nene makamwira guku na njohi ni athie gutikuru koragwo no ni arakate no nayo hau nonyitha haya ucio kina kio acio icoka agithie ngata ne cokia githie Mombatha korwo kire nake ri still athi kuhenio rugano riku oro kana ngimwira tuthie we tiyo gutiro kihenio tiyo gutiro kihenio ni andu aria ni wa matura ni biacara thiagu niguo nake aroka athi na menyita ndio no hota ndidi gicaria thutha wa gwika na kiguria gwiciria ni kundu kwa bata muno thinking is very expensive ngiona njohi ni gukumenina ri ni kumianirira eo ni njira njega ya kunina njohi ni kumianirira ngimenya uhuru rekire ri njira ya kunina njohi ri ni kwanirira ngianirira TV-ini ngena radio-ini ngianirira gothe andu magakua ni njohi gakonyaniririe ku ngari athiru kuikenirwo TV-ini ma radio mo na gociria riu niro rendekithia rega ona atongoria aria angi makorwo magika uguo niguo gukorwo makinirira njohi riu ri ari mathia kugira ka 50 ri nigena riu gukorwo kunguya sigirite na ciari othe thiru gikundu kuriku niguo othe situmia nginya metu makaigana mekumira mandike masigirite ani ngiyo ko tuka sigirite tuguthi nginya kwi uhuru niguo ndagika mwizike kura ndagika no mathirukite nie kira njikiritwo rino kumundura ndu wathie ukianagirira na ngiona TV na radio ona ndagika no ona ngimaigaga atiri mundu ucio tiana ke tura radio na TV no na gukiuga atiriri o mothe tari ku maisa mare kure kugi ndathi kuhetuka ukaigo nginya ciana cia thukuru makiuga isaga kiu twikite wega tiga niwe ndigire ko tari wona mothe ingihera rega seria ndigite yako ni najo no guo kwagiriire ne thiru mutongoria wothe agirwo gukorwo agitacukia makinya ta maria urakorwo agitacukia no niguo matacukia maria wagirwo gukorwo agitacukia no ndwega ni guthii ku report kuria ni kuhura aiko ni nginya rathiite nginya rimwe nginya magakinya handu makabanga na andu acio kwendia njohi meguka gwakwa mamikire mugunda gwakwa ngibera ni mali no sare na ni acio marabanga na mamweri makaripoka ndenda gukwira nginya county commission araikara kahura mahi wakaida gaka no ria maundu makoretwo magithie na mbere na njira yagiriire ogenda kumenya ne ndute wira ri niguo nginya drones no tutenya kanyu mwaga guthika kihura ya bica ri ka drones ri niguo athirukite nginya kwa kometa matatu ona kurera kwa hithitwo irato kionekana ri githii kihura kwa kamera uci ni gwirora ndutite no niguo gwiciria mutongoria o wothe agirwo gukorwo agitacukia makinya ta maria uragerera uguo niguo thia niguo na ndukanetigire oguo no wahonokia mbeu njithi aingi muno makiria aria maninekite ni njohi ino aingi muno maninekite ni njohi gore gwakwa niguo na ngai nake gamwira atiriri reke na undu ungi ugenda gukoi mutongoria niguo reke hindi ciothe ona kwa maria wiro moru mothe ndukanende kumeciria niguo maikira mugongo no rigano wikindu wikira mugongo tondu wai tujie kumeciria ni kwa kuana focus mathi tekinya magakinya handu nginya ngitheka rimwe muno magathi makanyita andu a njohi makayinywe kwa imuge hamus barathaine political balance ita political balance agino mwire gitathi guthie bathi wakoro ni political balance bathi makanyita mundu wa njohi makamwira we wori uge atiriri isaga kino ratugurire mitungi magathi makigweta uguo ndono na mana ugirithano nikigwenda ku corruption ya niguo ibiri te mari gikugo uguo na ngeruga tari tone atumenyete ri soka kimeta na CID makiro twere horo ama na murathi thine ithu twane ugirithano tu balance ni tigarite makiro giti balance wigwira ukwira andu aingi ugithii kunina wira ucio ugithii kunina wira ucio niguo umenye ni fegi ya mundu urahinga haria giratuma ngotore nema na mundu ucio na kirauni ande veraga atiriri ikimaruta wira na kirauni kia wega muno niguo to muthenya uria gikagwo gigatuika ibati na menya ciana ici cigakorwo cikuite kuria matura-ini andu aria makorwo manyanyikite ni aingi muno na thakame ona ikamarĩrĩra uguo niguo gutura kuona na ndukanage naguo hindi ukuruta wira wa thirikari ucagurirwo wira uriku uruta wira ucio kwira kana thukame kana ku
Ndugigira gukwira hindo igakura igwakora rehab ya njohi ngiciria ngiona the best option ya guteithia itura ria gwakwa ndi kuri cenjia niguo retweak hub ya githomo and educationist. Okay. Na nginya graduation yakwa ndamikire thukuru-ini ya Njoro-ini masters ya governance leadership. Ngiona thina uri kuria kuria gwitu andu aingi ni makorwo matena na andu akuruta kibaro nĩ ciana niguo. So njĩra yarĩ njega ngiona guteithĩrĩria ciari nĩguo ciana cikorwo cigĩthoma nĩ gũthiĩ kũmenta ciana icio. Okay. Kuma 2014 ciana cia class 8 ciothe niĩ na arata akwa agũtwarwo na university gũkũ JKUAT ngĩ-make sure ũtirĩ mwana wa class 8 ũrĩkaga kĩgerio tondũ angĩ matitũrana matikoona na geometrical set. Niguo. Ngĩ-make sure o mwana wothe wa class 8 kuma ward yakwa nĩkorwo na geometrical set. Okay. Kuma hau mũndũ wa form 4 day school nĩkorwo na geometrical set. Niguo. Kuma hau kũnyita university lecturers gũthiĩ gũkora form 4 students niguo tũgathiĩ tũkamamenta. Okay. Kuma hau magĩũka kĩgerio makorwo marĩ andũ equipped biũ wega mũno. Ũmũthĩ tũraria nawe thĩinĩ wa zone ya gwakwa thĩinĩ wa Murang'a county Isagaki nĩ ĩratongoria na gĩthomo. Nĩ ũyorocete maũndũ. Ũguo nĩguo gũikarĩte. Ona twakorwo twĩna mathĩna ma barabara ikũrĩa itathondeketwo nyingĩ na ingĩ nĩ gũthondekwo na gũkũ kwĩna thĩna wa maĩ gĩthomo nĩ excellent. Gĩthomo nĩ excellent. Mũthenya ta wa this was the day before yesterday. Hĩndĩ ĩyo ũkora tukana gwathiaga kũhaka no mbia cia tukana ciathiĩ kwakwa no ngirigana. No ngwĩre mwena wakwa niĩ ona matia mautu madana mo ndĩciria gĩũguni ndathiĩ ambunge direct kũruta wĩra ũrĩa njagĩrĩire kũruta. Mũthenya ũcio ndahotete kũnyitana na dean wa Ospan Medical College. Nĩ mũrata na twarĩtie tũkaria mũno akĩnjĩra Isagaki kũringana na wĩra ũrĩa ngĩrutĩte na ũrĩa waneka na ũrĩa wanteithia gĩthomo no tũgerie gwĩka wĩra na wĩra ũrĩa tũngĩgwĩka nĩ gũkuoera andũ aku tũgũsponsor amwe manjie gũthomera medical courses. Ngĩthiĩ ngĩanĩrĩra mũthenya wa Sunday makanitha-inĩ mothe ngiuga mũndũ wothe wĩ gũkũ gwakwa Isagaki ward mũndũ ũrenda gwĩka medical courses agoka obici-inĩ. Andũ acio mũthenya wa Monday they never failed me. No Tuesday matiafailed ona hanini. On Tuesday magĩũka na ngari yao magĩka interview cia ciothe mekaga na njoirwo ciana 8 sponsored. Tokiuga atĩa nĩguo ndenda gũkorwo ngona gũthiĩ cia Jehova na niĩ ndĩrecia wendi wakwa no siasa nĩ kwa nditũ mũno na nĩ kwa ihũthũ mũno. Niĩ wendi wakwa ingĩhota kũ-improve na gũ-transform itũra rĩakwa rĩikare ũrĩa rĩagĩrĩire. Ndingĩenda gũtũra gĩtĩ-inĩ niĩ ndĩrenda kuonia njĩra ndũ njĩra. Ndehera njĩra ndamuonia njĩra no necessarily atĩ igakorwo kwa 2022 ndiena cuguri icio rũciũ rwaka ibatania nyoni kĩ 2022 andũ ibatania andũ agwakwa makorwo transformete ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ njuga itinĩ nyingĩ no kũrĩkĩra kũrũga maitĩ KMCA rĩngĩ no kũngĩra kũrũga maitĩ kĩnene gũkũringana ũrĩa constitution ĩgũka na ũkĩringana na ũrĩa ũkĩrutĩire mũingĩ wa Isagaki wĩra tondũ ndĩakĩra ndũmĩrĩri nyingĩ mũno makĩria rĩ marakiuga thonga hau mbere. Ũguo nĩguo gũikarĩte. Mheshimiwa no nyende waranĩrie na mũingĩ wa Isagaki ũmere kaũndũ warĩ na mũingĩ wa kaunti ya Murang'a ũndũ mũna mũingĩ wa bũrũri mũgima wa Kenya nĩ matũkĩrĩkĩrĩria. Wa mbere kũrĩ mũingĩ wa Isagaki ndĩrenda kũmwĩhoya ndĩmwĩre mũkorwo mũkĩnyihia kũrĩ Ngai na mwĩnyihie kũrĩ andũ. Thabarĩ yothe yanjagĩrĩria na ikinya rĩmwe na nĩ ĩrĩkaga. Mathĩna marĩa mekuo thĩinĩ wa wodi na Isagaki matigathiĩ kũrutwo nĩ mũndũ wa kuma na kũrĩa nja mũciĩ ũmenyagwo nĩ mũrari no ti mũroki. Ithuĩ tũrĩ gũkũ Isagaki tũnyitanĩre akorwo handũ ona hangĩhĩngĩcana ngoro obici-inĩ ona nĩ reke njũke tũthiũrũrũkanĩre na inyuĩ tũkorwo tũkĩaranĩria tũkorwo tũkĩmenya tũgũcenjia itũra rĩrĩ ritũ atĩa. Nĩ njũĩ wega thĩinĩ wa matũra maya maitũ kana itũra rĩrĩ rĩakwa rĩa wodi Isagaki tũiyo ingĩenda rĩkorwo rĩkĩagĩra rĩrĩa iki ingĩenda nginya matũra marĩa matũrigicĩirie makorwo makĩagĩra gĩtũmi nĩ njũĩ wega mũthũngũ angĩthiĩ hande mbembe ya hybrid neighbor yake kwa handĩte agatumani njũkĩrĩa gathiĩ gwĩka pollination kũrĩa no ĩgoka gũkora nĩ gathũkia kĩ koguo twagĩrĩirwo kũnyitanagia na matũra mangĩ tũrigicĩirie namo ma Marago yothe county ng'ima tũkorwo tũgĩaka na njoke njuge he policy ĩmwe ikorwo njikenete mũno ona gũtuĩka andũ aingĩ no gũkorwo matikorwo makĩganĩra no he policy ĩmwe yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ njega biũ. He policy ya governor wa gwakwa ĩtagwo Mwangi wa Iria. Tukĩrĩ ũhoro wa punguza mzigo we aratwĩrire punguza mzigo yake
ti ya guthii cirero kuria ni guthii we mwenyewe akamenya andu aria aingi muno marwarite thiini wa Murang'a County na Kenya ngima ni aingi muno akimarenda guthii we cooperation naja lakini harambe cireku na handu ha gwikithia harambe icio ri akona ni wega athie ameka arrangement ya kugera madagitari kuma Spain magoka mari equipped othe na maundu macio megie urigitani wa tuhu no marathi na mbere magoka makinya kundu kuriku ukona madagitari mo marathinja na tuhu bareka maria mangi mothe mundu ucio ni ahota kwehereria mundu uria murigo urenda kugweta ono muthi uyu we hari uri Kenya ngima witikire aiko wina uibo kana wina undu uiguite mundu urenda gwikwo operation ena gathina thibitari wa Maragwa etagwo Maragwa Rural Health Center kwina madagitari maimite Spain madagitari manyitana na madagitari akuma Murang'a gwitu na ni expert maruta mirimu yothe gutheja mirimu yothe uka uthijo mekoni na wikigire na majiria kuma Jumatatu mweri 16 na meguthie ciumia igiri koguo akogiko wi handu kana wiwe na mundu wina gathina no kemaragwo niguo ne uteithika na ngumo ciakwa ngumo cia gavana ngumo ni cia Jehova koguo uguo no wigera kumwira na thiini wa maundu mothe thabarĩ yanjagia na ikinya rimwe mheshimiwa. Thank you mheshimiwa. Wagicoka kure mwena wa Icagaki na wagicoka kure mwena wa kaunti ya Murang'a ri ndukimageithie muno no kimethie na mbere na kurorera Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu. Gikuyu TV kwanja niyo iratigia ndagika ino niguo make sure no watune Gikuyu niguo maundu mothe makomagithie na mbere na ni ukuri gikita maundu ma bata niguo na maundu magirire na ni digo karatira niguo ukakaiki eke tugwitage no we twagigwitari mheshimiwa korwo i free wa korwo gicera goko gwa Gikuyu TV twakiarire maundu matiganite ndio kwa muthenya ule tuthia kuria bunge niguo bunge tuthia muthenya wa Tuesday niguo Wednesday na Thursday then on Friday niguo tukorwo tugithii kumit Wanjiku office-ini na Monday na muthenya wa Sunday na Saturday tugithii gukihoya niguo Saturday gugihota gukohita koguo ni ndikimenya muthenya ndi gwitaga wagiuka no wagikorwo free gukorwo ugiuka gwa Gikuyu TV ndikoga muno na ndigo ndakena muno niguo TV ciothe nithiite na ino ndi yamba yangenia ngai arokora nawe amen. Thank you kirathimo kiega muno thank you muno ithu tuna mheshimiwa kuma kure mwena wa Icagaki ni Icagaki 1 kuno rito riaku Charles Mwangi Wang'ang'a waicoka kure magithie muno no mbere tukiri hamwe yana mahira mega na akimwene nyaga athio no mbere na kurathima tukiingira weekend ya kurathime.